Inĩ rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa kũndũ gwĩtwo America. America. Yes. No igua no ndĩrathiĩ na mbere tũkĩendaga gũtaũkithĩria ũhoro. Ithuĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya ũhoro wega rĩ, na kũmenya ikĩro cia thigari cia kũu kana njeci ũrĩa cikĩruta cikoragwo ikĩro cihana atĩa rĩ, nĩkĩo hihi ithuĩ tũrakĩrũmĩrĩirio kĩrĩa tũrerĩtwo kana tũronete gĩgĩthiĩ gũkũ social media. No nĩwona andũ arĩa rĩu magĩikaraga kũu nĩ maratwĩra na marathiĩ na mbere makĩgeria gũtũtarĩria nĩgetha tũtaũkĩrwo, na no wega tondũ ithuĩ tũrarigĩtwo kahĩ kaĩ andũ aya mangĩgĩka atĩa mage gũtũtambũra. Na o harĩ o mbica irathiũrũrũka cia mũtongoria wa bũrũri, na ici andũ aya arĩa rĩu rĩrĩ rika rĩanyu gũcoka na gũkũ thĩ, ĩno millennials na Gen Z rĩ. Rika ritũ. Ni rika rĩrĩ rĩanyu rĩ, we nĩ mũndũ wĩtagwo Shaquille O'Neal? Ĩni. Nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, ndĩmũĩ. Nĩ ũmũĩ? Ĩni, wa NBA. Ah, yes, no ndwamũkorereire. Ndũmũkorereire agĩthaka. Nĩ kũigua, nĩ gũkora kana ũgakora rĩngĩ t-shirt, tondũ nĩ twekĩra t-shirt ciake na gĩkĩro kĩingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ngũririkana, mwaka wa 2001, 2002, hingo hau nĩrĩo arĩ igũrũ mũno mũno, tondũ nĩrĩo makoretwo ũhoro wĩgiĩ basketball. Na nginya nĩkĩo ũkuona arĩa mathakaga kwa ũhoro wa basketball gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, ona na kũrĩa mathukuru-inĩ waiguaga atĩ okorwo wĩ mũraihu nĩ ũkũ qualify gũthaka. Ona nĩ wona njũrĩte ira kana ndathaga basketball. Tondũ ũhoro wa kũraiha nĩ kwa, nĩ wa associate mũno gũthaka basketball. Ũngĩrora andũ arĩa matwarĩte kana marathiĩ na nginya president mwenyewe nĩ arakenire mũno nĩ kuona mũndũ ũcio. Tondũ nĩ andũ arĩa rĩu ũngĩkira uge atĩrĩrĩ, no nyende gũkanacemania nake because he was a sensation, thĩinĩ wa thĩ ng'ima by then, kana ihinda rĩu ũguo. Hingo magĩthaka tondũ That era. Nĩ wakoraga hingo ciothe rĩngĩ tũmang'erũ tũho tũ t-shirt twekagĩra. No nginya ũngĩekĩrire kĩndũ gĩa Shaquille, ndũngĩagire kĩndũ gĩa Shaquille. Ona Michael Jordan ndarikana. Yes, na Michael Jordan rĩu nĩ ta ũrĩa mũndũ gwĩtu na ũrĩa rĩngĩ andũ a nyĩmbo nao rĩ mekagĩra Bob Marley na Tupac. Kana rĩngĩ, okorwo nĩ andũ aya angĩ a arĩkũ angĩ, a rwĩmbo magekĩra, Bob Marley ni. Bob Marley. Yes, Bob Marley. Bob Marley. Michael Jackson, that's Rĩu thaa why. ici rĩ, no mekĩre rĩngĩ ta Bolt, rĩngĩ mangĩtuĩka nĩ megwĩkĩra mũndũ marenda mũndũ kũ associate nake thĩinĩ wa thĩ ng'ima rĩ, rĩu nĩ wĩkĩrire mũndũ ta Bolt. Kana mũthaki mũno wa wĩtagwo mũbira. Messi. Messi, Kana Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Nĩ andũ Rĩu acio acio. nĩo ũngĩkora hihi marekĩra, no rĩu thaa ici rĩ, gwokire atĩ football nĩyo yatekire over, koguo andũ othe ũkoraga mekĩrĩte mũndũ ona rĩu thikũ ici ndendaga atĩ, ĩna Messi, endaga agoka akandĩka namba Andĩka rĩtwa rĩake hau thutha. Akandĩka namba ya rĩtwa rĩake. Hingo no nginya ũngĩgĩkorirwo ĩna kĩrĩ nyamũ ya Shaquille. Shaquille O'Neal kamang'ero kau na gagĩkorwo na kanyamũ kau ka NBA haha ũguo. Rĩu ũngĩrora nginya, delegation ĩrĩa ĩrarĩ kũu nĩ ĩrakenirio mũno nĩ kana makenete mũno nĩ gũcemania na mũndũ ũcio. Na mũndũ ũcio nĩ mũraihu, nginya mũtongoria witũ wa bũrũri aramũrora igũrũ ũũ. Rĩu atiga kũraiha, mwĩrĩ nĩ mũnene. Nĩ mwĩrĩ mũnene, akagĩa kĩratũ namba 22. Ona thuti ciake nĩ nyonaga hau ũguo kĩrĩa internet-inĩ rĩ. Ĩ, ũngĩrora ona ũngĩ arorire ũrĩa athakaga mũbira, nĩ ta kũigĩrĩra aigagĩrĩra. Nĩ ta kũigĩrĩra egarũraga ũguo akaigĩrĩra. Koguo no rĩkĩrĩ ihinda rĩega mũno rĩa na makĩrĩ mwena ũcio. Na harĩ o kaũndũ ũmũthĩ ka ndorire gũkũ kũndũ gwĩtwo gũkũ gwĩtagwo social media. Na mtandaoni. Mtandaoni. Na mtandaoni ti kũndũ ngwĩrereke rĩmwe ũikarĩte o ũguo rĩ, ũngĩikara ũgĩthiaga kuo rĩ, nĩ ũrĩcemanagia na maũndũ maingĩ tondũ, kũrĩ andũ makoretwo marĩ kuo, aya metagwo content creators. The content creators. Content creators, na thikũ ici nĩ marathiĩ overboard. Nĩ tondũ content creators arĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũrakora kĩrĩa mareka rĩu, content ĩrĩa mara create rĩ, kaingĩ rĩngĩ ti content, nĩ gũcambia rĩu, gũcambia mũndũ. Agĩrĩ content. Ĩyo ti content ĩyo. Ndingĩũka pasori nyambĩrĩrie kuga haha What atĩrĩrĩ. is a content in the first? Atĩrĩrĩ, ndingĩũka njũke nyambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, atĩ we Pasueri akoragwo arĩ mũici, akoragwo ndakoragwo ndarĩ mũtwe mwega, ndarĩ kĩ, nĩ tondũ atĩ nĩ ũrenda kĩndũ gĩtagwo views kana likes thĩinĩ wa nyamũ yaku. Nĩ tondũ tuonete andũ aingĩ mekĩte ũguo, na harĩ o mwanake ũmwe ndĩronete gũkũ gwatuĩka atĩ nĩ anyitwo wĩrĩga gũkorwo oro gũkũ mitandao-inĩ, ũgathikĩrĩria ũgakora atĩ nĩ andũ araruma, na kĩrĩa ũraigua ararumanĩra rĩ, ndũngĩmenya nĩkĩ kĩratũma arumane. Na nĩ marathiĩ extent nditũ mũno nginya cia gũthiĩ ũkaigua atĩ mũndũ nĩ arathiĩ kuga atĩ nĩ matigana na mũka, nĩ macokanwo, mũtumia nĩ arorire. No rĩu katarĩ no menya by the wameta content creators, eh? Yes. No menya ũcio nĩ wĩra wao. Aca, ũcio ti wĩra, Pasuĩri. No nĩ wĩra mũno. Aca, ta rĩu ndũngĩkiraga atĩ ũgoka Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. ũgakira ũkauga atĩ ndũrĩ wa trend. Aca, ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũgoka ũkandĩka atĩ nĩ watigana mũtumia waku hau ũguo atĩ nĩgetha ũtrendi, atĩ rĩtwa rĩaku nĩ ũrona ta rĩrariganĩra industry-inĩ ya Makĩgũrĩte ODJ. kamera marakĩenda gũcokia mbia. Yes, but Akĩrĩ you see, wĩra. that is not content. Ĩyo ti content. Ĩyo ti content. Eh? Nĩ content. Tondũ rĩu ũraigua mũndũ wothe thikũ ici, anake aya, na ndĩrakwĩrire thĩna ũrĩa ũrĩ ho, anake aya kana airĩtu na anake arĩa marauma thukuru thaa ici rĩ, mũndũ wothe auma thukuru nĩ tondũ ndarenda gũkorwo arĩ mũndũ wa gwĩtũma, ndarenda kũruta wĩra atĩ akũnoga mũno, arageria gwĩciria kaũndũ karĩa kahũthũ piũ piũ piũ, gacĩra karĩa Angĩka. kahũthũ angĩka, akamenya ingĩikara thutha wa microphone ũyũ rĩ, no njarie ngaruma mũndũ ũgwĩtwo Pasuĩri, ngamũruma, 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 and then I will get away with it. But Na you na andũ nĩ magũka gũthikĩrĩria nĩkĩ? Tondũ you see, kĩrĩa gĩothe wekĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndagũthikĩrĩria, tondũ mũndũ No rĩu amenyaga nĩ Katarĩ. kũigua thikĩrĩria. No rĩu kata ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩoya kamera haha nyanji gũkwarĩria rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ nguona kĩndũ gĩtagwo views, nĩ ngũgĩa mbia. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũthondekera rĩtwa. Ũthondekere ũ? Ai mbia, viewers aya othe. Au tũtingĩiguanĩra nawe, tondũ kĩrĩa kĩretwo content thaa ici It's a win-win. Ti win-win. Gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka atĩ ũrĩũkaga nĩgetha ũgoka Kata. ũgakira ũgacambia mũndũ, Rĩu ta njĩra- ũgacambia mũndũ ũrĩa ũke. No ũke uge atĩrĩrĩ, ta rĩu no njũke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria njũke nũgame to ithe to kamera ĩrabataranĩka, kamera tu na lights, eh. na lights na ona thikũ ici matirabatara lights, no thimũ. Agoka akoya tu na thimũ ũguo, tondũ no ena gathimũ, agathiĩ akagũra gathimũ kega kena kamera njega, kana ona gatarĩ na kamera njega, agakira akona rĩngĩ wĩra nĩ wagire mũno, akamenya rĩu ngwamba kũruma Pasori, ndĩmwĩre Pasori kĩndũ kĩa mbere ndũĩ kũmix nyĩmbo, Pasori kĩndũ gĩa kerĩ, we ona ndũrĩ weka research cia nyĩmbo, na Pasori ndĩrauga atĩ we gũtirĩ we ona ndũkanaĩte DJ rĩngĩ we, tondũ we you see. No rĩu reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere ni angĩngwĩta no menya ta for example, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkore ka video kena kĩndũ ta 500 views, nĩ igana mekũingĩra Google kana Facebook kana Instagram methe Pasori hau, followers na kĩ. Reke Ndaĩ. njethe mũthoni twambe tũgũcambie oro rĩu. Rĩu, ta njĩra acio nĩ andũ igana maraigua rĩtwa rĩakwa. Hena kĩndũ gĩtagwo content, ndũĩ nĩ harĩ One rĩrĩ million. Content nĩ ĩbataraga rĩrĩ, kũharĩrĩrio, nĩ ĩbataraga creativity. You see how atĩ creativity ĩho? Gũtirĩ creativity gũka kuga atĩrĩrĩ, Pasori ndekaga ndekaga research ya music. No, Pasori ndoĩ kũhũra rwĩmbo na, but you see, we wĩkaga style yaku ũguo, wĩkaga style yaku. Mzai, reke ngwĩre, reke ngwĩre. Haya, niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa ma content creator ũcio ũrĩa mathondekaga mbia. Andũ aya rĩ, mangiuga kata nĩ mwega rĩ, ũkuona views ta 10. No mangĩnji kwarĩria haha kata atĩ anga nĩ mũru kĩ, anga kĩ, ai views iria. But you see, no he kanya kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, ũkorwo na creativity kanini, ona ũgĩgĩcambagia katarĩ ndũkĩmũcambia na ũgakĩoneka nĩ wĩkĩte gothuthuria kidogo. Wĩkĩte gothuthuria kidogo, to kamera tu woire waigĩrĩra, kana ningĩ ona nĩ ũrakora ona ti mũndũ ũngĩ maracambia, o enyewe mũndũ we ũgoka ũkambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndatigana na mũtumia wakwa, kana nĩ ndatigana ndigacokana nake, kana you see, maũndũ macio ũrakira ũkona atĩrĩrĩ Rĩu macio nĩ clout chasing. No menya ithuĩ nĩ mafans, rĩu tũrenda maũndũ macio O, maratiganire kĩ, tũgathiĩ hau mũgathiĩ kũrora very fast. Akorwo nĩyo Business, content. ĩni. Akorwo nĩyo content ĩyo rĩ, tondũ niĩ ndĩciragia content rĩ, thikĩrĩ ĩmwe wa content creators ya online ĩ, no ndĩciragia nĩ ĩbataraga rĩrĩ kũbangwo kaũndũ. Ya aca, wona harĩa ũguo kata nĩ agũa, ai hau mbica ngamĩkĩra mtandaoni. Ũkagĩa na views. Aya ĩ. No ndũramaka image yaku harĩa wamĩtiga? No, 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 no. Because you see, you also have na rĩrĩ repercussion iria ingĩgũkora rĩ, nĩ handũ ũngĩhota kũrũgama na uge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndĩrauga rĩ, ndaũmenyire nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna, because andũ nĩ makwambĩrĩria gũtwarana magoti-inĩ, because nĩ marathiĩ extent ũgakora mũndũ akũrumire, ambĩrĩria gũkũrumithania na andũ anyu, ambĩrĩria kũrumithania na aciari. Ũgakora na nĩ ũĩ andũ watho ũkĩrĩ kuo na wĩho ũrĩa ũkoragwo ũgitĩire mũndũ ũhoro wĩgiĩ atĩ no kĩrĩa ũngĩaria kĩnjĩgie. Because nĩ ũgũkĩrwo kauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩguo rĩ, ndwĩ handũ ũkũbatara gwĩka ũndũ ũtareka atĩrĩrĩ, ũramenya mũico mũico ndũngĩkũrehera thĩna, ũndũ ũramenya ndũngĩkũrehera thĩna, tondũ ingĩthiĩ niĩ woka wanjambia rĩ, Ndagũcambia. Ndathikĩrĩria content ĩyo rĩ, nĩ ngũthiĩ kũrĩ wakiri wakwa, ndĩmwĩre na he kamũndũ ha, tondũ no ngĩtigwĩtire kamũndũ, he kamũndũ ke haha kanjambĩtie, na nĩ ngwenda tũkoerwo legal proceedings, tukenda tukoere legal proceeding. You see, o we ũracoka gũkũ gũka kwĩgana ũkiugaga ĩ niĩ anga gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara rĩ, you see, nowe ũgũcoka kwambĩrĩria gũkũ gũka kuga atĩ ĩhĩ ĩhĩ, reke mũndũ ũcio ũke twarie kĩũmbĩcĩ rĩu, tũtikambe gwĩka atĩ. Ngwĩre kĩndũ. Ah, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona, for example, aini mũno mũno, reke njuge ta aini, ndũmĩre example ya musician. Ah, for example, ta rĩu makĩenda kũruta rwĩmbo rwerũ rĩ, nĩ methaga ga scandals. Ĩ, nĩ clout ĩyo. Ĩ, nĩ crowd chasing. Maretha nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, is Afu that the right way? Eh? Is that the right way? Ũkaigua atĩ mũndũ But what is a business? nĩetha ga scandal, no ũkora nĩ ga scandal, ũgeciria nĩ kaũndũ serious nginya andũ makambĩrĩria kũmũiguĩra Nĩ tha. rĩrĩ, nĩ kũ promote wĩra. Nĩ mara promote basi na njĩra ĩrĩa njĩra tũtamĩũĩ ithuĩ, tondũ nao marĩkiraga ũkaigua mũndũ nĩ aikio ngono. Okirakira ũkaigua mũndũ nĩ aikio ngono. Ĩĩ, rĩkirakira ũkaigua mũndũ nĩ aikio ngono, tondũ rĩu nĩ ũrakinya handũ ũkaigua atĩ hihi ma extent iria marathiĩ rĩ. No, ta rĩu hena mũini waumĩte Jamaica, mũini mũnene mũno, etagwo atĩa, anga Alain, ainaga rege. Na hena mũini wa gũkũ Kenya, etagwo Willy Paul, ndiũĩ kana nĩ mũĩ. Yes. Ah, there was a time, menda yani Mendaga kũpush rwĩmbo marĩa mahikanagia. But you see, nona ta ĩyo rĩu kĩndũ ta kĩu ũguo, kĩu no uge atĩrĩ, it was part of ya rwĩmbo, yarĩ part, nĩ rwĩmbo twacutaga. But hena ĩngĩ rĩu ũrakora nĩ clout ĩho kari biũ rĩu, ona ti ũhoro atĩ nĩ video ĩracutwo. Tondũ ona ta rĩu kũrĩa ũrakora atĩrĩrĩ, he mũndũ nĩ video ĩracuti ya rwĩmbo, ũgacoka ũkambĩrĩria kũruma ũrĩa ũracuti video, atĩ ta rĩu wambĩrĩrie kuga atĩ Willy Paul matingĩtũrania na Lane angĩruta ĩ nĩ anga nĩekaga atĩ nĩekaga atĩa. But you see, o nĩ maramenya nĩ rwĩmbo macutaga magĩkĩra nginya video icio. But you see, we rĩu ũroka kũmaruma rĩ, ndĩraria rĩu ũhoro wa we ũramaruma, woka kũmaruma tondũ nĩ maracuti rwĩmbo kana nĩ mekĩra mbica icio rĩu ihana ũguo. Bro, rĩu mekũruta kũ mbia? No mũhaka marumane sa. Nao nĩ makĩrumane nao nagutana kotini. Aya, sasa mĩtambo-inĩ ya